Duale mũmbunge wa Garissa Town uria utungatĩte ta mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ thirikari-inĩ ya area ya Uhuru na Ruto kwa ihinda rĩa mĩaka 8 aramoria maririkane kuria maumĩte na matige gũikanĩria mĩario mũingĩ-inĩ. It's very unfortunate. It's very sad if today you as the leaders of this country are causing a lot of division within our party the last 2 years, until that division is affecting the running of government, the running of our country, the stability of political parties, democracy. Duale uria watunyukithirio giturwa kiu mwaka muthiru kumana na njatũkano ici cia president na munini wake, riu aroria area cio matigane na cia githurano kia mwaka ukite na ona cia BBI no mehothe kurikia thabari iria manjiriirie marieri. Mimi ningeomba Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto 2022 sisi tutajua vile tutafanya. Lakini kwa sasa mukae chini. Kikatiba wewe ni rais. Kikatiba wewe ni makamu wa rais. Hasa tena nyinyi ni marafiki. We are asking you to sit down like gentlemen and sort out your differences once and for all, for the sake of Kenya and for the sake of the future of our country. Aririkanitie area ya ati maya gũgatuĩka atongoria eri aria a Kenya megutura meririte gitumi gĩa kumathura na utongoria wao wa gĩkĩguni kũrĩ bũrũri, ona a Kenya monanĩtie mwĩhoko nao ihinda-inĩ rĩu rĩothe. Sisi wana Jubilee hatumshukuru Mungu. Tumekuwa na kiburi. Tumelete msukusuku katika nchi. Tumelete shida kubwa. Malumbano ya chama ya Jubilee imethuru maisha ya watu wa Kenya. Ndugu ya president na munini wake ajiriirie kumomoka kuma o thutha wa githurano kia mwaka wa 2017. President akiuga Ruto akoretwo akihika ruo rwa gũkaiũkia wathani kuma kũrĩ president ona ihinda rĩake rĩa wathani rĩtathirĩte, rĩrĩ nake Ruto akoretwo akimenereria kiama kia ODM akiuga nikĩo kĩarehire njatũkano gatagatĩ gake na president. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.